Gari menenyawa de mama na mito Yesu Kristo yote na mono mwiya kuna makia enda atika wa makia tole leo nikyo na wahire mkazi ya Kenya na wana nigera imeni na shira ya makia na mahira tata makiro mwiya wana mahira leo neo kila gana na Kenya mwiya mando wale hapo de mahira kana ma nikira beti kaya wana mega wake mudra matana na manania ndio shule tunaona idea tunatohera na ma hatohera wa kimudheru ndigena na wale tu weka ile na mamkenie nige ate atukubindire yitu ya matukuma yitu na matika yitu kipengero na medero ya matukuma yitu mali ya tukuna kwa kana kutagadi ni wa Yesu Kristo yitu amen. Devi tu yitu vittoria kulia hapo samaki wa kuke orewe tetele ndiko kukude otarewe kwa kukude ndio mudi sisi kutika na kutana media maji otarewe tukagira maji yake tukatapale Wadani muradi
Amen.
Gai manahinya wothe we wohanitie amwe andu amure thini wa ngwataniro imwe na wiguano umwe thini wa mwiri uria wa andu mahitho Paulo wa hitho wa Mungu Jesu Kristo mwathani witu itikira gutwe wega waku nigetha turumirire andu aku atheru na mithire yagiriire na gukurumirira nitha tugakinyira maundu maria magikeno maria matangiarika maria mathondekeire aria makwendete nĩ wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ino ndio dhara ya keri na ndio ya moyo ya Ngai atugethayo tugitarire tugiithwe Ngai we kimugi ya Ngai wendaga kumiguana na wewe tukumenya niwe kutuma tuone mwotsarani na wewe wakubona nini tugitire itwe tugata cia tuingihiti kugitire tukuthanikirwo ni tucitu kugira tutoka kuithirwo tutige gutigira kinya uria wa Mungu wetu ni wa Yesu Kristo. Dhara ya gatatu tukolega hivi tatizo wako mwathani ide bichwa iguru wega kinya wao na wetura gatene na tuturete ugatukithia vya pili ya muthenya uyu utugitire umuthi na kinya waku munene na tugaturete tukwe megeini kana tukinya ubatini na Mungu no utumia maundu maria mothe tureka neko utoria wewe uria na nikituikage maria magirire mbere ya kudicio ni wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Mahinda maya nĩ kũria Kristi arĩa megũtũtongoria moke mbere gũtũtongoria nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Ngai na igĩrĩ cia mahoya nĩgetha gatũnjĩri tũkorwo mbere yao. Yeah.
Thank you.
hivi wengine ndio ndio kumera na yake mask magiuka ona tumano mjingi kwa muda kumekera uruhusu wanaweza pale kwa kaidi kaide nyingi ona msikaisi leo ndio laide kitu ya kile ndio kitu ya kwa nyanya na kitu ya kile kwa na Sunday school Sunday kwa kanisa hilo kama kwa hiyo ndio tunaleta fikra ndio kwa hiyo tunaikirelia na Sunday school ya Sunday school hata unaangalia Naturalmente Dio ora chiede a Baia e Dio non può le ha detto come ana vero che doveva arrivare nata la compagnia na ya ona programa ma mi dia o ona come sigue ona também mandi na vero vera Africa na itu pun sono io dato no io non di nave Wada mereka terlibat juga kami juga tidak nyawa umur Nemo baru present in setiap Kalau mau yang ada sih yang penjualnya makan no, boleh nyawa rusuh mana tu, lah baru boleh wajib boleh juga, maka kita ada, lalu boleh nyawa makan no, malah di boleh tidak ada sia, nyaki banyak, maka dia orang tua orang ada. Adu biar kama, malu dia dengan kita berdia, kalau kita mau ikut, hari kau boleh boleh. Hari kali nama awak, minta kursus ofisial kita berkaitan, nah itu dia komo kita itu dia, dia mau masuk, dia kamau James komo, wakali Susan, selama kita dia dihagur, dari dia kita kamande, ada semua mau bayar, berarti komo besi. Ada namanya kan itu namanya dia sibuk, nanti apa kalau itu familia dia jadi kamau. Orang kemudian lagi dia mulai kita ngomong yang masa kayak musim berbuat ribuan itu pasti minta malah menjadi buka kuahnya itu kena itu musim yang nanti hal yang fokus itu nah kita ngomong di kuah jadi yang mana madanya agar lagi lihat family we and family and friends of David and John main namugai itu orang mungkin lagi keo kita ada itu kita ada itu juga yang berinya ada juga kita itu beri waktu kali yang biasa di bawah lihat video kita yang mau itu yang awal itu aku ingat di bawah ini kan juga kena seorang senga dan orang juga kalau yang dia kata matanya hari lagi lihat hari yang dari dan ini wali yang mana ni di familia don gai dewa mungkin itu kemudian dari Theo ini yang itu kamu yang masa kaya umur ini kata kita sedang punya itu mesti kata dengan yang lain harus dia doa itu mandi itu kesiannya dan gai deh bukan waktu itu bukan yang hari nanti kita ini jadi itu Netron menjadi punya menjadi Michael Sege di Kairo, ini dalam dia. Wah itu yang dia terus kalau aku kemo atau nanti dia mau sesi ide, namun tuli wah jadi tak guna Sege, nah jadi tak guna Sege so, semua wahnya, semua mungkin itu dia. Dua orang yang mati kok, bila kau akan mesti dengan moya yang masuk dan jawab mata, jadinya waliata dan siapa sini. Ayo nanti itu apa yang kita ini James ide, wah kasihku, betul kok media ikut yang bisnis desainnya wah beli wah tadi jadi balik ke wanita, betul dia wah tadi wah deh. Kalau aku lihat lagi dia pun lagi ngomong yang masa kaya umur begitu, aku kena boy, dah kena siang lagi. Aku kena usul ni sister-in-law, wanita lagi wajah. Nanti kau mau hidup ini, karena macam dia, mau hidup dia kesian yang kalau amau,
umuthi thaa kenda mathiko magakorwo kwao kũu mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mahĩndĩ Karura mũthenya wa Jumatano mweri 4/11 mwathani waheanire na mũgacokera. Nĩ harĩ na kadi haha igĩrĩ, ya mbere yumĩte kũrĩ George Garata aroiga atĩ no akorwo nĩ igongona rĩa ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa kũrĩhĩra mwana wao ũrĩa ũrwarĩte mũrimũ wa thakame, na igongona rĩu rĩgakorwo mũthenya wa Kiumia 15 wakĩgeithania na ciana mũthenya kwao mũciĩ Gatũndũ mũndũ wĩtagwo. Nĩ harĩ na kandi ĩyo ĩngĩ haha twĩkĩirwo ĩno ĩratwĩkĩra gĩthomo na Thanksgiving hĩndĩ ya retirement ya mũtungatĩri Francis Karanja Mbade, na ĩgakorwo kiumia gĩkĩ gĩkĩ mweri 8 na ĩgakorwo kũrĩa CJ Mamlokeni Parish wakijiandaa na cia rũciinĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkũhũthĩrĩtwo nĩmo Ngai witũ tũrakũmĩrĩria ithuothe gũthiĩ na mbere. Thank you mũno reke tũgere those na wengine wa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndĩ mwega Jesũ nĩ aikarĩte thĩ wa Ngai na gĩkeno kĩa muoyo na nĩ ahonokete igwati mahinda-inĩ maya. Nĩngwenda gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ gũgwatanĩra nĩ mwamenyithirio na nĩ mwamenyire atĩ na njĩra ya thibitarĩ na rũgongo rwa Ikũũri ithuĩ tũrĩkĩhonaga na tũragatha Ngai na bamĩrĩ yakwa na mwana nĩ atũgwatanĩire na agatũkinyia na atũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda mweke ũyũ ndĩmwĩre atĩ ũmũthĩ nĩ tũkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ngwatanĩro theru no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩtũronanĩire tũtĩre ũguo nĩ tũrĩmenyithia rĩrĩa tũrakorwo tũkĩnayo. Mũthenya wothe nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ twĩna mũhunjia kũrĩa Emmanuel Church Kĩrĩnĩ ũkĩte gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ na gũtwarĩra kiugo kĩa Ngai. Karibu sana na ithuĩ ithuothe tũtuĩka nĩ tũkaribicĩtwo tũkĩharĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũreheirwo nĩ Linda Julius nĩ tũkũina rwĩmbo 259 259 gwĩtĩkia Ngai gũtigane na thĩna. Thank you.
mwathani twagukenera na tugagutiria gukiuhana tawe muthenya wa umuthi we utumite tukorwo twi matiari maku na ugatuma tugomane kiungano-ini giki kana gikaro giki gitanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha ũtuĩke wa kwaria na ithuĩ ona nĩgetha tũkũthathĩrie tũkũgoce na tuge gũtirĩ ũngĩũhana tawe. Rĩu ningĩ mwathani mwega na mũtũũra muoyo nĩ gwakinya mahinda mangĩ tũkũigua kiugo gĩaku. Ndakũhoya mwathani o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo wĩtĩkĩre kwaria na ngoro ciitũ mwathani. Niĩ mwathani hatirĩ ndingĩhota kwĩra andũ aya wĩtĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, no we mwathani ũrĩa wonete nĩ kwagĩrĩire ũmũthĩ ũndũmĩre ngĩkinyia kiugo gĩaku kũrĩ ndungata ciaku. Ndagĩkũhoya hoya ũmũthĩ ũtuĩke wa kũndungata wagĩtũtungataga ithuothe mwathani nĩgetha tũigue ũrĩa wendete tũigue na nĩ wega na ũkinya wa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Nenda gũikara thĩ. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Julius Ngũgĩ wa Mwaũra, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wakwa, na njuge nĩ ngũkenera Ngai nĩ kũhe mweke ũyũ wa gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Mũkũi, gĩikaro gĩkĩ kĩa goro gũkũ mwathani amwĩkĩte wega na agatũma mũcemanagie kuo. Ngagoca mwathani mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa area dean witũ nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũtuĩka wa kwaria kiugo kĩa Ngai gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngĩmenya atĩ pulpit nĩ yake gũkũ na atangĩtĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka wa kũmĩtũmĩra. Ndarĩkia ũguo tũmana maitũ nĩ mathĩrĩria ithe witũ na mũnjĩtĩkĩrie ndigathome rĩngĩ, no tuge atĩrĩrĩ kana nyanjĩrie na kuuga atĩrĩrĩ, ndungata ĩno ya Isaia kana ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Isaia nĩ yarĩ na wĩra mũritũ mũno, na njuge atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo he ũtungata mũritũ na angĩkorwo he ũtungata itarĩ na ma kana wĩiguo nĩ ũtungata wa anabii. Hiyo mũthenya wa ũmũthĩ kana no tuge mũnabii fulani kana rĩngĩ no nĩigana aitũ mangĩtwo maheo ũtungata ũcio wa mũnabii ũmũthĩ matuĩke a kũwĩtĩkĩra. Tondũ maita maingĩ na maingĩ wĩra wa anabii o ta ũrĩa tũkuona kuma kĩambĩrĩria, wĩra wa anabii warĩ ũhoro wa kwaria maũndũ, rĩngĩ maũndũ maroka, maũndũ magekĩka, maũndũ kana rĩngĩ kwaria maũndũ merĩtwo na rĩngĩ andũ mariganĩire na makariganĩra biũ. Ũhoro wĩra wa anabii maragia thauti ya Ngai, na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ ũhoro wa kwĩrĩrwo, ũhoro wa kwĩrwo maũndũ matarĩ ho kana maũndũ tũtarona na maitho maitũ rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na rĩmwe nĩ ũtũritũhagĩra. Ũhoro wa kwĩrwo ona mangĩkorwo me mega atĩa, mahinda maingĩ na maingĩ rĩrĩa tũgwĩtĩkagia tũndũ tũraigua tũgetĩkĩra, no ũhoro wa mathĩinĩ wa ngoro citũ ũkũriku mũno. Ũhoro ũcio ona gwĩciria nĩkĩo Mũgĩkũyũ kwĩrĩrwo tũkũheo kana tiguo. Ũhoro wa kwĩrĩrwo ndwarĩ ũhoro kana ndũkoragwo wĩ ũhoro mũhũthũ mũno kũrĩ mũndũ wa thĩ, na ithuĩ tũtirĩ ngũrani na andũ a thĩ kana tũtirĩ na ngũrani na akristiano acio marĩ ho kabere gaitũ, tũtirĩ na ngũrani na andũ aya tũthomaga thĩinĩ wa Bibilia, ciana cia Isiraeli na arĩa angĩ. Ũhoro ũyũ wa kwĩrĩrwo tũmũrona Isaia maũndũ marĩa arĩkia thĩinĩ wa mũrango ũyũ wa aya 35 nĩ maũndũ marĩ maritũ, maũndũ mangĩonekire ta matangĩkĩka. Ngwĩcirĩria ndĩ harĩa mbere ngĩciria ũhoro ũyũ wa kwĩrĩrwo ũyũ, na ndeciria atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ twĩragĩrwo maũndũ mega, ũhoro wa gũcokerio maũndũ marĩa magĩte gwĩkĩka ũrĩa twendete, atĩ rĩu tũkerwo no matuĩke ma gwĩkĩka ona wega na makĩria ya ũrĩa twareciria. Ũhoro wa restoration, ũhoro wa maũndũ gũtuĩka no makinyanĩre, maũndũ maroneka ti mahũthũ. Na ndĩrenda ũguo ndagĩrĩkana ndeciria ũhoro wakwa niĩ mwene ndakĩrĩkana ta rĩngĩ tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa maandĩko tũrore hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Ibrahimu etirwo nĩ Ngai
maandiko matwĩraga atĩrĩ, ithe wa Ibrahimu ona no Ngai. Ibrahimu arĩ muoyo wa mĩhianano, na taronai agĩĩtwo nĩ Ngai agĩtuĩka wa kwĩrĩrwo maũndũ maingĩ manene, maũndũ na maitho ma mwĩrĩ na gwĩciria witũ na muonere witũ wa maũndũ matingĩahotekire. Ibrahimu agĩĩtwo nĩ Ngai kuma bamĩrĩ ĩtoĩ Ngai, na taronai Ibrahimu ndio gwokire hĩndĩ akĩhoya Ngai atĩ nĩgetha amwĩte, no Ngai agĩkinya hĩndĩ akĩmũcagũra gatagatĩ-inĩ ka aingĩ na akĩmũcagũra thĩinĩ nginya wa nyũmba yao, akĩmwĩta akĩmwĩra ũmwe warĩ wao. Taronai Ibrahimu ũrĩa ũnenekaga no gwĩtĩkĩra ũrĩa Ngai augĩte. Rĩrĩa tũrĩ challenge mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kana no tũkinye twĩ point wĩra witũ mũnene ũrĩa tũrĩkaga nĩ gwĩtĩkia ũguo Ngai arauga, nĩ gwĩtĩkĩra ũguo Ngai aratwĩra. Atwĩra tume bũrũri witũ tũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, kana no gũkinya handũ atĩ no wĩtĩkĩre gũtiga ndwanyu, no wĩtĩkĩre gũtiga maũndũ macio mothe. He maũndũ marĩa tũkoragwo twĩnyitĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ, twĩyũrie atĩ kana no gũkinye twĩtĩkĩre kũrekia maũndũ macio, tondũ nĩ Ngai wauga tũtuĩke a kũrũmĩrĩra o ũguo Ngai arauga. Taronai tondũ Ibrahimu gũgĩkinya hĩndĩ akĩĩrwo atĩ nĩakagĩa mwana, na atwĩrĩirwo nĩagatuĩka ithe wa nations, mabũrũri, akwĩnyitĩrwo njiarwa ciake agũrwo ta mũthanga wa iria-inĩ kana ta njata cia matu-inĩ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ rero ndarĩ mwana ona ũmwe. Toguo tu arĩ mũkũrũ, arĩ na mĩaka na nĩgwakinyĩte biologically nĩgwakinyĩte atĩ ndangĩhota kũgĩa mũtumia wake ndangĩagĩire mwana, no Ngai akamwĩra atĩ nĩagatuĩka ithe wa mabũrũri, njiaro ciake igakorwo ta njata cia matu-inĩ. Maũndũ maya ũngĩahotekire atĩa? Tũngĩenda tuone hinya wa Ngai na tuone ũhoro ũyũ Isaia aragia, tuone atĩ no nĩatuĩkire wa gũkinyanĩra, ti ũndũ wa mũndũ wa thĩ, no nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai na kũmwathĩkĩra na gwĩtĩkĩra gũtwarana nake. Twakinya hĩndĩ tũkanjia kwĩrora na tũkona maũndũ macio tũreherwo rĩ, niĩ kũringana na ũrĩa ndĩyũĩ, niĩ na kũringana na kũrĩa nyumĩte rĩ, niĩ kũringana na ũhoti wakwa rĩ, na meciria makwa rĩ, na ũrĩa nyumĩte no arĩa ndaneka maũndũ hau gabere rĩ, gũtingĩhoteka. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũtuĩke a kuoya kiugo kĩa Ngai o ũrĩa kĩrĩtwo. Hĩndĩ ĩyo Isaia arauga atĩ werũ o kũndũ kũrĩa kwagĩte na ndũrĩ nĩ gũgakena, ona rũrũ nĩ rũgakena. Kũndũ kũu kwagĩte andũ kana kũndũ kũrĩa kwagĩte werũ-inĩ kũrĩa gũtakoragwo kĩndũ kĩega kĩkuo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũndũ ũngĩkĩka maũndũ matuĩke no magĩrĩre, amwe tũrarora and especially mweri wa gatatũ hĩndĩ ũhoro wa mwaki gwokire, maũndũ makarĩtwa, biacara citũ igathũka, na kũu gwitũ kagakwaretwo nĩ kwa manyũmba-rĩ, biacara iria ciĩkagwo mũno nĩ cia nyũmba-rĩ, nyũmba nĩ ciagire kũrĩhwo kana ona nama ona mũkomborithĩtie ũrĩa ũkomborithĩtie ũkona nama nĩararutirwo wĩra kana biacara yake nĩĩragũire na amĩhũre arĩhe nyũmba, ũkathiĩ ũkũngĩhoteka atĩa? No mũthenya wa ũmũthĩ arakĩuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio no ndũngĩhotekeka, werũ ũcio mũrayona thĩinĩ waguo akagũthima mũgĩa gĩkeno rĩngĩ, arenda kuma mũtuĩke a kũmwĩtĩkia, arenda tũtuĩke kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio, tondũ Ibrahimu oire. He wants to bring about restoration, endeleza gũtũcokeria kĩrĩa Saitani oete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, kĩrĩa gĩtuĩkĩte gĩa kũharagana nĩ ũndũ wa ngoma na nĩ ũndũ wa ndaimono na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matatagana kũrĩ Mwathani. This is what the Lord is saying
witũ nĩ